hena mbica ya President William Ruto na aruna ake thiini wa thirikari. Ni ndakora munini wake gwitwo Professor Kithure Kindiki, ni ndakora waziri ogwitwo Geoffrey Ruku, Governor Cecily Mbarire, mundu ogwitwo Alice Wahome waziri, na muthuri ti Mwangi wa Kiunjuri. Kuratuika atiriri ataramu a kiuteti ni marauga ati gitumi kiria giatumire kuria mbere North gutuike ati mundu ogwitwo President William Ruto ni ekwamura mundu ogwitwo Geoffrey Ruku thiini wa thirikari ta minister, akamuruta bunge akimenyaga ni atiga ihoro. Hihi arendaga ihoro riu riatigwo rikorwo ri githimi kia kana no ari na urumiriri kana meri ya aria mamung'etheire makeretwo mahotete gukorwo megwateire. Ni tondu wa uhoro wa uteti riria gwatuikire Rigathi wa Gachagua ni ahagurwo kuma thirikari-ini, ni kwageire na marakara maingi muno ona ekuria Embu ni eriga gukumwo na njira nene ni a Kenya makiuga uria araruturire mundu ogwitwo Gachagua. Riu ni kuratuika ati ni kigeranio eigireire we mwene nigetha kwithima kana no atoirie uhoro wa hinya kuria mwena wa akirimaini. Riu ni kukoretwo gukire na nginya micemanio iria reto ya empowerment iria irakoretwo ngoretio Mwangi wa Kiunjuri nayo, munini wa president enayo, ona atongoria ngino mathiete gukorwo na mbere magituika ati ni marakorwo makithie gutwara mirigo na irio na besha. No riu kiuria kinene ni ati hihi gugathie atia ni kuria mwena wa mbere ithurano nini kana ni igakorwo ikimufavor kana hihi ni ekuhatuka kigeranio. Ketũingire shesheni hakuhĩ nawe.